Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Ngai wewe kĩriga maũndũ marĩa wĩkaga ndũtaragwo nĩ mũndũ, kwĩ njĩra ũgeragia mũndũ ingĩ cina ruo na cia maithori maingĩ, ingĩ cia gĩconoko nginya mũndũ akemena na kenyarara mũno akerirĩria akome toro atangĩũkĩra, ĩndĩ Ngai we nĩũĩ. Nĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro kũhonio. Nderiraga mũno mũno, ngenyararanie mũno, ngagacama ũtũũro. Nĩndoragia Ngai ciũria, ngona tata njiguaga, ngeriragĩria o gũkua. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhonie, ngatuĩka mũira wa Jesũ, nyumbũre nĩahonanagia. Mũrori wakwa. Nĩhũgũraga na thutha, ngeyũria na ngoro, Nĩwe wahonirie. Nĩkĩ kĩandĩragia? Jehova Jireh. Nĩhũgũraga na thutha, Ni wa muoyo. ngeyũria na ngoro, Nĩkĩ? Nĩkĩ kĩandĩragia? Mũndeithũri. Nĩhũgũraga na thutha, ngeyũria na ngoro, Ũnyitagĩrĩra. Nĩkĩ kĩandĩragia? Nĩhũgũraga na thutha, Na ngoro. ngeyũria na ngoro, Ebenezer. Nĩkĩ kĩandĩragia? Tarĩki 5 mweri wa 5 wĩ mũnyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Caitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o ũkiugaga nĩ gũgĩtua tũretua, ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru. Harĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo, na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mwabatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, haleluya, wĩ mwega, oh, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Ririkana nĩ tũkoragwo na mahoya maya o mweri o 5 ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekaramakaiyanere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo ĩ gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria ĩ meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo ĩ gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria ĩ meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mũrĩ ohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa mwanaikia indo cianyu kũndũ gũtagĩrĩire, Ngai witũ aririkane wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega ũmũthĩ, ũkinyĩre indo icio cirĩ ũthamaki-inĩ wa nduma ciũke moko-inĩ maitũ. Na kũrĩa ũtonga witũ woheirwo ndũkuohwo, kũrĩa ũtungata witũ wohagĩrwo ndũkuoherwo, na kũrĩa gĩkuũ gitũ kĩbangagĩrwo, to gĩkuũ kĩa andũ a Ngai kĩbangagwo maita matatũ mũthenya gĩkĩremaga, macokaga drawing board-inĩ. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkinyanĩra, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ciana citũ itigũkua, tũtigũkua ithuĩ, andũ aitũ matigũkua, na tũtigũthĩna, tũtigũikara tũrĩ athĩni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire, maroho macio marahũkaga ma andũ arĩa makuire, tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ, tondũ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie mũthenya na ũtukũ na gĩkũrũĩrĩre. Matũ maku nĩ mende kũigua Ngai, maitho maku nĩ mende kuona ũtugi wa Ngai, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwĩrirĩrie kũgathĩrĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ngai witũ amũrathime. Tũhoe. Twakwambararia na twagũtĩĩa na twagũkumia we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku, atĩ nĩgetha tũtikahotwo nĩ Caitani o nĩ ũndũ wa gũtũhota naguo, amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigagwo nĩmo. Nĩ thengio tondũ ndũrekete tũrigwo nĩ maũndũ marĩa Caitani arathugunda. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũtuonetie kũrĩa Caitani arekereirie thũ itũkinyĩre, itigũtuona na itigũtũkinyĩra. Nĩ thengio Ngai tondũ we nĩ ũguũrĩtie maũndũ marĩa marĩ hitho mũno marĩa Caitani atũthugundĩire. Ona atũhĩta mbere nĩ ũkinyĩte na ũgatũtaara na ũgatwarĩria na iroto na cioneki ona kiugo gĩaku. Ũguo we wĩ Ngai witũ, we wĩ mũrĩithi mwega, nĩ ũrĩithĩtie meciria maitũ, ũkarĩithia ngoro ici citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Caitani ndehota gũtũhota ona akinya mbere itũ, ona atũhĩta mbere tũrũgamĩte nduka-inĩ, tũrũgamĩte magomano-inĩ ma njĩra, tumagarĩte tũgĩthiĩ. Caitani ona watũhĩta mbere ithuĩ ndũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe mathugundaga gũtũnina, mĩthondekere yao ya maũndũ na mĩonere yao ya maũndũ ĩrothatĩra moko-inĩ mao, ĩrothatĩra mĩbango-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe matũikagĩria mĩguĩ ĩrĩ ũrũrũ ya gũtũnina na gũtũnũha, mĩguĩ ĩno ĩrothatĩra moko-inĩ mao, tondũ ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio Jesu nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũkũra. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũgĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari moko-inĩ maku. Mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Mũtũrie Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndamũiga guoko-inĩ gwake gwaku. Ndaregana na ataki ciothe iria ingĩathĩrĩrio na kũrĩ we. Ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono ĩrĩa Caitani angĩkorwo akĩmũbangĩra. Ũru wothe ũrĩa angĩathĩrĩrio kũrĩ we nĩ Caitani nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ ũthũ nake na arĩa marĩ ũru nake na arĩa mamururagia na arĩa mamũtegaga njĩra na njĩra cia mĩthemba yothe, Jehova matikamũnyitia. Ona arĩa marĩgũaga mbere yake nĩgetha mamũtege, nĩ ũrĩkoragwo ũguũrĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũmũhete Mwathani, reke atũũre agũtungatĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tweyohorania na mĩbango yothe ya Caitani, nĩ tweyohorania na ikuũ ciothe cia ndaimono, twetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, twetigithũkania na ũru wothe wa Caitani, twetigithũkania na njemo ciothe cia mũcukani, twetĩkia Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩire na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mĩcemanio yothe ĩracemanio nĩ tondũ witũ, nĩ twamĩharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũru wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ ndũgũtũkinyĩra ithuĩ nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai witũ. Ohora andũ aya cioho-inĩ, tuohore Mwathani kũrĩa twaneka maũndũ tũtekũmenya nĩ tondũ wa kũrigwo, na tondũ nĩ watũthomithia ũmũthĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku na ũndũ wa Roho waku Mũtheru. Jehova nĩ tuohoka na nĩ twataũkwo na nĩ twamenya atĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka, na twamenya wĩ Ngai witũ tondũ nĩ watũthara ũgwati-inĩ. Indo citũ iria cianohwo nĩ ũgũciohora, maũndũ maitũ marĩa manohwo nĩ ũkũmohora, nguo citũ iria cianora nĩ ũgũtũcokeria, na kũrĩa cianoherwo nĩ twaciohora. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩgocithio ũtũũro-inĩ witũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũkorwo wĩho mũthenya-inĩ ũyũ. Magongona mothe mararutwo, ma spiritual husband na ma spiritual wife marĩa maraharĩrĩrio gũtũmwo kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ twamagithia hinya, twamathatĩria moko-inĩ ma ndaimono, twamacokia kucimu, na twamathatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa matũmagwo mokĩte mehananĩtie andũ arĩa tũĩ. Twĩtigithũkanĩtie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhe iroto njega ciumanĩte na kũrĩ we. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩikarie na ũmĩrangĩre, nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, na twoiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ũrĩa ũkũrekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku. We wohoranaga tuohore, we ũtheranagia tũtherie, we wamũranaga twamũre, nĩgetha tũhote gũgũtungata na tũhote gũtĩithia rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ thaa 2:21, na ndĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega na akũhotanĩre nĩ tondũ wa kwĩhokeka gũkorwo wĩho ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tuma nawe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na no twagĩtungata nawe hamwe. Ndacoka ndakĩharĩria nĩgetha ngĩũke thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũkũhotithia na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũkũhotanĩra. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Kristo na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũtoranĩria na aromũririkana na aromũhotanĩra mbara cianyu ciothe. Ngai witũ aromũnyita na guoko gwake gwa tha nĩgetha atũtoranĩrie ũru wothe wa thũ citũ na atũtoranĩrie ũru wothe kũrĩ arĩa magwetaga marĩtwa maitũ tũhũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩekũrũa mbara ciothe cia rĩera-inĩ na akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Reke tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndahoya gũtherio na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na ĩgatoria mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtoragia caitani, nĩyo ndahoya ũtherie nayo, nĩ tondũ nĩyo thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya. Ndahoya ũhotanĩre kũrĩ mĩario yothe ya ndamathia, kũrĩ mĩbango yothe ya caitani, kũrĩ mĩbango yothe ya mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, no mahotanĩre kũrĩ mĩario yothe mĩũru yarĩtio igũrũ rĩao, kũrĩ maũndũ mothe mekĩtwo igũrũ rĩao, kũrĩ magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩao, nĩ tondũ thakame yaku nĩ ng'aũranagia wĩra wothe wa caitani, thakame yaku nĩ ng'aũranagia wĩra wothe wa ndaimono, thakame yaku nĩ ng'aũranagia wĩra wothe wa mũcukani. Ngai wakwa mwathani wakwa ũkahotanĩra arĩa marĩ aku na ũkamenda mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ tũkĩruta wĩra ũyũ, ona tũgĩthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ, Jehova Ngai ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, ũtũnyite guoko arĩ we, tondũ tũnyitĩte guoko tũtiĩtorio nĩ mbara. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana, mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie mothe. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie mothe. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Mwathani arogocwo mũno. Watinda atĩa na kwanyu kũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Gũkũ gwitũ nĩ kwega na kwĩna thayũ wa Jesu Kristo na kwĩna hinya wa Ngai na mbura no ĩroira na no tũrakĩgoca Ngai. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ tũmenyete mekĩkaga nĩ tondũ wa Mwathani na mahotekekaga nĩ tondũ wa Jesu witũ, na maũndũ mothe Ngai nĩwe ũtũmaga makinyanĩre. Mwanya ta ũyũ Ngai atũnengera, tũkareka Ngai arute wĩra hamwe na ithuĩ, na tũkaũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ tũtiũĩ ndagĩka kana ithaa ĩyo ĩngĩ ũrĩa gũgũkorwo kũhana. Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ ngenagio nĩ mũndũ wothe ũkiragĩrĩria, mũndũ wothe wetagĩrĩra. Mũndũ ũcio ũkiragĩrĩria nĩ mũndũ wa magegania na nĩ atoranagia mbara. No mũndũ wa kũyumbayumba agũthagwo na ihiga akĩũrũra. Ngai witũ akũrathime, tondũ ona wakirĩrĩria nĩ ũkũhotana, wakirĩrĩria nĩ ũkũgaya igai rĩa ũkirĩrĩria. Mũthamaki wa thamaki arĩ igũrũ rĩaku, na nĩwe ũheaga mũndũ gũkirĩrĩria. Andũ arĩa matakiragĩrĩria nĩ makaga nĩ ũira wao, tondũ ũkoragwo arĩ ũira mũhĩngĩcanu. No mũndũ ũkiragĩrĩria nĩ akoragwo na ũira mũkinyanĩru, ũira ũtũmaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Ngakena nĩ kũmenya ithuothe tũngĩgĩa na ngoro ya gũkirĩrĩria, nĩ tũgũtoranĩrio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12 harĩa kamũra-inĩ ga 13, tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũingĩre Kũguũrĩrio 13, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Kũrĩ maũndũ tũthomete na tũkamenya, na kũrĩ maũndũ tũiguĩte na tũgataũkwo, na kũrĩ na maũndũ tuonete na tũkamenya ũguo nĩguo kũrĩ. Waigua, wona, ũkamenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe. Na nĩ tũthomete mũno ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Kũguũrĩrio, na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa andũ arĩa makomentĩte maũndũ megiĩ ibuku rĩa Kũguũrĩrio, ngera Ngai nĩ thengiũ. Na nĩ twanoiga na tũkerana kũndũ kũingĩ ithuĩ tũtiathomagĩrwo ibuku rĩrĩ tondũ gwatuĩkaga rĩ guoya, gwatuĩkaga mũndũ ndegũkoma, gũgatuĩka mũndũ nĩ ekũrota ũru. Nĩ ngwenda ũnjĩre kana rĩngĩtũma thaa ici, tondũ nĩ ũrĩthoma thomete rĩ, nĩ gũtũma rĩngĩtũma ũrote ũru, kana nĩ gũtũma rĩngĩtũma ũtaũkwo nĩ iroto. Nĩ gũtũma rĩngĩtũma ũrote ũru, kana nĩ gũtũma rĩtũmĩte ũtaũkwo nĩ iroto na cioneki. Bwana asifiwe sana. Kĩarĩ kĩhunjio gĩa Caitani, kĩarĩ kĩhunjio kĩa mũcukani, na kĩarĩ kĩhunjio kĩa andũ gwĩkĩrwo guoya, nĩgetha mahobanĩrio ithirĩro rĩgĩkinya andũ mage gũtaũkwo na kũmenya. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ rĩu nĩ tũtaũkĩtwo na tũtigarĩtie maũndũ maigana ũna tũtuĩke andũ kũrĩ biũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ no tũrathoma nĩ tũgũtuĩka andũ kũrĩ, na tondũ no tũraigua no tũgũthikĩrĩria, na tondũ no tũrona nĩ tũkwĩrorera. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia, na ciĩranĩro cia Ngai witũ itigarũrũkaga. No we kĩĩranĩro gĩaku na niĩ no gĩcenjie na no kĩgarũrũke, no kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa ndamathia, tũrĩ ũhoro-inĩ wa mũcukani, tũrĩ ũhoro-inĩ wa Caitani, ũrĩa tũrathoma ũhoro waguo na maũndũ marĩa na kĩrĩa gĩtoragia Caitani, kĩrĩa gĩtoragia ndamathia, na kĩrĩa gĩtoragia mũcukani. Na nĩ twathomire tũkĩigua aharũrũkio kũrĩa igũrũ, Arutirwo mbara nĩ mũraika ũrĩa mũnene, mũraika Mikaeli, na akĩmũrutĩra mbara hamwe na araika ake othe. Gũtirĩ kĩndũ gĩa Caitani gĩatigirio igũrũ. Ũguo nĩ tũmenyete ũguo. Ũguo tiguo ũthamaki wa igũrũ. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩ gĩatigirio nĩ araika arĩa marutithanagia wĩra hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mikaeli. Gũtirĩ kĩndũ matigirie. Na tondũ nĩ mbara yoimire na nĩ mbara yarekereirio, magĩtoria ndamathia ĩyo, magĩtoria mũcukani ũcio, na magĩtoria Caitani ũcio. Macio nĩmo marĩtwa marĩa Caitani aheirwo nĩ igũrũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ atũtoranĩirie maũndũ-inĩ maingĩ, na tũkamenya nĩgetha ũtorie rĩtwa rĩrĩ ndamathia, nĩgetha ũtorie rĩtwa rĩrĩ Caitani, ona nĩgetha ũtorie rĩtwa rĩrĩ mũcukani, nĩ ũira wa kanua gaku. Ũguo nĩguo tũthomete na tũkaigua. Na thakame ya gatũrũme, thakame ya gatũrũme nĩ ĩrataũrwo ũru mahinda marĩa tũrĩ, no thakame ya gatũrũme nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ me thĩiniĩ, na tũkamenya tũtirĩ ho gwĩtigĩra ũhoro wa kũguũrĩrio hĩndĩ ĩngĩ. Gũtirĩ ho gwĩtigĩra ũhoro wa gũthoma ibuku rĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Rĩratũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa matukũ na mahinda marĩa tũrĩ na marĩa megũka, na gũtũmenyithia cioneki iroto nĩ cia Ngai. Na rĩgacoka rĩgatũmenyithia ũhoro wa ũrathi wa mahinda marĩa tũrĩ, ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na nĩkĩo gũkena na kũrathimwo nĩ andũ arĩa mathomaga ũrathi ũyũ magakaũtaũkwo, arĩa mathomaga ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio makaũtaũkwo, makaũmenya, na makarĩria kĩrĩndĩ magakĩhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Matukũ-inĩ ma ithirĩro nĩ kwĩrĩtwo nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ gũgakorwo na andũ eyendi, na andũ endi mbia, na andũ matangĩteithũrĩkana. Na thĩiniĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ rĩarĩtie ũhoro ũcio, na thĩiniĩ wa ibuku rĩa Luka nĩ rĩarĩtie rĩkoiga mũthuri nĩ agakorwo na ariũ erĩ, ariũ atano, atatũ makararie erĩ na erĩ makararie atatũ. Mũka wa mũrũguo nĩ agakararia mother-in-law, mother-in-law nĩ agakararia mũka wa mũriũ. Ũguo ngarari ciĩkuo, na ngarari ici ciĩkuo ariũ na arĩ ithe witũ, ndũngĩcihota, na ndũngĩhota kũrũgamia ngarari, na ndũngĩhota kuga icindwe katika jina la Yesu Kristo. No no ũhote kuma thĩinĩ wa ngarari-inĩ icio, we wĩrũgamie na magũrũ maku, we wĩrũgamie na magũrũ maku, na Ngai witũ agũtoranĩrie. Tũrĩ o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio 12, thĩinĩ wa kamũranĩ ga 13, nĩ ngwenda tũthome twĩcirie ũhoro wa ũrĩa Caitani anyarirĩte mwana wa mũndũ mũka. Na tũgerie gwĩciria na njĩra nditanditũ, na tũgerie kuona maũndũ macio thĩinĩ wa maandĩko, tuone Caitani ti hĩndĩ ehĩtĩra rũciaro rwa mũndũ mũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13, nayo ndamathia yakĩona atĩ nĩ ĩharũrũkĩtio o thĩ, ĩkĩrika kũnyarira mũndũ wa nja ũcio waciarire mwana ũcio wa kahĩĩ. 14 nake mũndũ wa nja akĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene, nĩguo ombũke athiĩ werũ-inĩ akinye handũ hake harĩa egũtũũra onjoragwo ihinda igima na mahinda merĩ na nuthu ya ihinda, atekuonwo nĩ nyamũ ya thĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndamathia nĩ aiguire ruo nĩ kũmenya ũhonokio waharũrũkio thĩ na ihu rĩa mũndũ wa nja. Caitani nĩ aiguire ruo nĩ kũmenya ũhonokio waharũrũkio thĩ kũgerera gũciarwo-inĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Caitani nĩ aiguire thĩna nĩ kũmenya mũndũ wa nja ũyũ nĩwe wakua ũhonokio wa kĩrĩndĩ. Na nĩ twaririe nawe na ngĩkwĩra Caitani arekereirio aruti a wĩra a igũrũ. Jesu mũthamaki wa thamaki mwene hinya na mwene ũhoti ũrĩa watoririe thĩ ĩno na kwa ngoma ndokĩrĩirie gĩtĩ. Ngai the Ngai mũriũ Jehova Jire ũrĩa gĩtĩ gĩake nĩ kĩrũmu nĩ gĩtheru ona gũkĩra riũa ndokĩrĩirie gĩtĩ. No Caitani nĩ arĩ na marũrũ maingĩ nĩ kũmenya anengerwo aruti a wĩra, na nĩ ndakwĩrire ũguo. Na agĩcoka akĩhũthio mũno na akĩnyararwo mũno, akĩonio kũu thĩ twa kũharũrũkia, kũu thĩ twa gũikũrũkia. Ithuĩ tũtirabatara gũkorwo kuo, nĩ mũriũ waku gũkorwo kuo na egũciarwo ta mũndũ, ekũharũrũkio thĩ ta mũndũ, na ekũhũrana nawe Caitani na egũtigĩrĩra nĩ agũtoria. Na haha nĩho tũthomaga Jesu atembũrangirwo mwĩrĩ mbaru ikiura thakame ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo atwĩrĩte. No gũtembũrangwo kwa Jesu witũ mbaru, gũtembũrangwo mwĩrĩ gwake gũkĩohora kĩrĩndĩ, nake Jehova Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agĩkena. Mwathani arogocwo. Ũguo ruo rũrũ Caitani enaruo na mũndũ wa nja na rũciaro rwake enaruo nĩ kũmenya wa mbere nĩ anyararwo, wa kerĩ nĩ ahũthio mũno na nĩ agĩrwo gĩtĩo mũno nĩ tondũ wa ũhinga wake, na igũrũ rĩgĩtua kũrũa nake na rĩgĩtua matua ma kũrũa nake kũgerera nda-inĩ ya mũndũ wa nja. Atumia Ngai amũrathime. Na nĩ anyariraga mũndũ wa nja na agakorwo akĩmũnyarirĩra rũciaro rwake. No ona anyarira mũndũ wa nja ndamũtoragia, tondũ Caitani atoragio nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme. Ona anyarira rũciaro rũrũ rwa mũndũ wa nja ndarũtoragia, tondũ rũmũtoragia na hinya wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na atũhe ũtaũku. Rĩrĩa rũciaro rwa mũndũ wa nja rwerekerio ũrĩu-inĩ, ũrĩu ũcio ũninagwo na second nĩ thakame ya gatũrũme. Rĩrĩa rũciaro rwa mũndũ wa nja rwerekerio waganu-inĩ nĩgetha rũinamĩrĩre ndaimono, mũndũ ũcio angĩmenya na etaũkwo, rũciaro rũu rwa mũndũ wa nja rũgarũrũkaga na second na rũgathambio na rũgatherio nĩ thakame ya gatũrũme. Rũciaro rũrũ rwa mũndũ wa nja nĩ rwerekagĩrio maũndũ-inĩ maritũ, no thakame ya gatũrũme nĩ rũthambagia na ĩkarũtheria. Mũndũ wa njaũ nĩ anyariragĩrwo rũciaro rwake. Mũndũ wa njaũ nĩ anyariragĩrwo rũciaro rwake, no Caitani ndatoranagia, tondũ rĩrĩa mũndũ wa nja nake egũkaĩra mwana wake na egũkaĩra Ngai wake agathaithanĩra mwana wake, maithori ma mũtumia nĩ maiguagwo na nĩ makinyaga narua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nyamũ ĩno ĩkĩambĩrĩria kũrika kũnyarira rũciaro rũrũ rwa mũndũ wa nja ũcio waciarire mwana wa kahĩĩ. No narĩo igũrũ rĩkĩona nĩ wega rĩhe mũndũ ũyũ mathagu. Rĩhe mũndũ ũyũ hinya wa kũmbũka. Rĩhe mũndũ ũyũ mathagu merĩ ma kũmbũka ta nderi. Na he mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai. Mũrĩũmbũkaga ta nderi, mũthiage na mũtinoge. Mathagu merĩ nĩ kuga atĩa? Mũndũ wa nja ũyũ akĩhũthĩrio rũgendo nĩ Ngai. Mũndũ wa nja ũyũ akĩhũthĩrio njĩra ciake kũgerera thakame-inĩ ya gatũrũme. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na gũtirĩ werũ mũndũ wa nja atangĩtũria. Gũtirĩ werũ mũndũ wa nja atangĩtũria. Gũtirĩ werũ mwana wa mũndũ wa nja atangĩtũria. E mwana wa kahĩĩ, e mwana wa kairĩtu. Tondũ nĩ kũmenyekete werũ-inĩ no kume maĩ. Werũ-inĩ nĩ kũrĩ matunda makuo ma gũteithia rũciaro rũrũ rwa mũndũ wa nja. Ũguo gũtirĩ werũ wĩ ũtangĩtũria. Na nĩkĩo wonaga ona thutha waku kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, werũ-inĩ ũrĩa wĩtũrĩtie nĩ werũ mũritũ. Na wĩtũrĩtie na ũgaciarĩra kũu, mwana waku wa kahĩĩ agakũrĩra kũu werũ-inĩ ũcio, mũirĩtu waku agakũrĩra kũu werũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana, tondũ ti kũndũ ũngiuga kĩu nĩkĩo kĩhumo gĩaku. Kĩhumo gĩaku arĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũtwarĩtwo mawerũ matiganĩte, ũgatwarwo kũndũ kũrĩ andũ ũgeni-inĩ, andũ ũtoĩ, andũ ũtarĩ waigua, na ũkahithwo kuo. Na wĩ kũu rĩ, ũgaciarĩra mbeũ cia kahĩĩ kuo, ũkagĩra na mbegũ cia airĩtu kuo, werũ-inĩ ũcio, na Ngai agakuonekanĩra. Ũguo rũciaro rwa mũndũ wa nja rũtiohirwo nĩ ndaimono. Rũciaro rwa mũndũ wa nja Caitani ndahotire kũruoha, na ndarĩ hĩndĩ akahota kuoha rũciaro rwa mũtumia. Ndakagiria atumia maciare, ndakagiria ciana irigithathwo. Onakorwo rĩu nĩ agĩtuĩkĩte wa kũhe andũ ũgĩ wa gũciarithia na mĩbira na maũndũ marĩa mangĩ ma gũtũrĩkia ciana ta njui cia broiler. Werũ-inĩ ũrĩa we wĩ mũtumia ũrĩ, o werũ-inĩ ũcio kũu nĩkuo wagĩrĩire mũirĩtu waku, kũu nĩkuo wagĩrĩire mwana waku wa kahĩĩ. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana, nĩ ũranyita. Ũguo rũciaro rwaku ti ruohe nĩ Caitani. Ona ageria kũnyarira, ona ageria gũthũkia, maciara ma nda yaku ti mohe nĩ ndaimono. Ũguo no ũrathimĩirwo maciara, no ũrathimĩirwo ciana cia tũhĩĩ, na no ũrathimĩirwo ciana cia tũirĩtu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na kumagara andũ nĩ moimagarire, kũmbũka ta nderi andũ nĩ mombũkire, mĩthiĩre yanyu Ngai nĩ amĩhũthirie, no nĩ mwĩkĩte maũndũ mega ma kũgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Mwana waku ndenyarirĩka, rũciaro rwaku rũtienyarirĩka, rwatuĩka rwa kũmenyana na thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũndũ ũyũ wa nja rĩ, mahinda marĩa aheirwo ihinda rĩa gũthamio, haha ũnyite mũno, rĩa gũthamio harĩa arĩ, aheirwo mathagu ma gũthiĩ namo, aheirwo mathagu ma gũtembea namo, na akaringithanio na nderi igĩrĩ iria nene, nderi iria nene. Ũguo mathagu marĩa waheirwo mena ũhoti wa gũgũtwara kũrĩa guothe ũngĩenda na gũgũkinyia kũrĩa guothe ũngĩenda. Na kũrĩa wathiĩ mũtumia nĩ arangĩragwo. Ta rĩu ũngĩciria atumia arĩa moimĩte gũkũ bũrũri wa Kenya makinya mabũrũri ma nanja, aingĩ ao nĩ momagia mũtwe. Tondũ mabũrũri macio mũtumia nĩ akoragwo ahetwo security, rĩngĩ ona gũgĩkĩra hihi bũrũri-inĩ ũrĩa tũkĩrĩ, Tondũ gũkũ tũtoragio nĩ corruption. Nĩ gũkoragwo na ũgitĩri mwega wa mũtumia na mwana. Nĩ gũkoragwo na ũgitĩri mwega wa ciana na nĩ gũkoragwo na ũgitĩri mwega wa atumia. Ũngĩruta ngũĩ ũgũcokio na gũkũ ihenya. Nĩkĩo igua mũthuri fulani nĩ araripotirwo nĩ mĩtugo mĩũru ya gũthiĩ kũnyarira ũyũ waheirwo nderi ya mathagu merĩ akĩũmbũka na ahetwo nuthu ya ihinda, ahetwo mahinda manyinyi mũno. Na tareke ngũhe thiri ĩmwe ĩtangĩereweka na ĩtangĩnyitĩkana. Bwana asifiwe sana. Aingĩ anyu moimagara nĩ mwatukanirie mbegũ. Gĩthiĩ ũkĩhikio nĩ mũthũngũ, mũthũngũ agĩkũhikia kana ũkĩhikĩra, mbegũ igĩtukana. Rũciaro rũu nĩruo thamaki waruo kĩũmbe, na nĩruo rũciaro rũrĩa rwĩtagwo rũciaro rũthombocanu, na rũkoragwo rwĩ rũciaro rwa mwathani kũrũrekereria nda-inĩ ya mũtumia. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũciaro rũrũ nĩ rũciaro kũrĩ, ti rũciaro rwa kũnyararwo na ti rũciaro rwa kũmenwo. Tareke ngwĩre gĩtũmi nĩkĩ. Mwana ũyũ oka gũkũ egwĩtwo kamũthũngũ kairũ, oka kũu ekũhũthĩrwo ciugo iria ihũthagĩrĩrwo, oragĩra moko-inĩ ma Ngai. Kũrĩa ndirendwo, kũrĩa nĩndetwo, akorĩra moko-inĩ ma Ngai, akĩyethera kĩrĩra, akona kĩrĩra harĩ mwathani. No na kĩrĩra harĩ mwathani akambĩrĩria gũtũmĩka nĩ Ngai na akambĩrĩria kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ wanja akĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene nĩguo ombũke athiĩ werũ-inĩ akinye handũ hake, akinye handũ hake, ũthikĩrĩrie mũno, harĩa egũtũũra onjoragwo ihinda igima na mahinda merĩ na nuthu ya ihinda atekuonwo nĩ nyamũ ya thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 15. Nayo nyamũ ya thĩ ĩkĩborora maĩ na kanua kayo o ta rũĩ ĩkinyĩrie mũndũ wanja ũcio nĩguo ĩtũme atwarwo nĩ kĩguũ kĩu. No ĩramũcaria. Caitani no aracaria mũndũ wanja nĩgetha rũciaro rwake arũnine na kĩguũ kĩa maĩ. Atĩ yororeire rũĩ ruothe kana maĩ maingĩ mũno kanua-inĩ kayo nĩgetha ĩikĩrie mũndũ wanja ũcio maĩ nĩgetha rũciaro rwa mũndũ wanja ũcio rũthererio. No gũgĩkorwo Ngai nĩehĩtĩte ndakanina thĩ na maĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 16. Nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wanja, thĩ rĩ ĩgĩathamia kanua kayo. Thĩ nĩyo yathamirie kanua kayo, ĩkĩmeria rũĩ rũu rwabororirwo nĩ ndamathia kanua kayo. Thĩ nĩyo yateithirie mũndũ wanja. Mũndũ wanja ararũĩrĩrwo nĩ thĩ nĩkĩ? Tondũ mũrũ wa Ngai oimire igũrũ agĩũka thĩ gũciarĩrwo gũkũ nĩ mũndũ wanja. Ũguo Caitani ona angĩgeria kũnũha rũciaro rwa mũndũ wanja ndangĩhota, tondũ nĩ rũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ tiga mũndũ wa gwĩte. Nĩ rũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ tiga mũndũ wa kwĩnyarara na mũndũ wa kwĩrigwo. Caitani ona ateng'erania na rũciaro rũrũ rwa mũndũ wanja, kiugo kĩa Ngai kiugaga na kĩratwĩra haha atĩ ndamathia ĩno ĩgĩathamia kanua ĩkĩmeria maĩ maingĩ mũno kana ĩkĩhororera maĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa nda yayo, ĩcirĩtie nĩ ĩgũthiĩ kũmatua harĩa mũndũ wanja ũyũ arĩ nĩgetha maĩ maya matuĩke ma gũthereria mũndũ wanja ũyũ na kahĩĩ gaka arigithathĩte kana na mwana ũyũ arigithathĩte. No nayo thĩ ĩno tondũ nĩyo yatũmĩirwo Jesu Kristo na nĩyo yatũmĩirwo rũciaro rwa mũndũ wanja, nĩyo yatũmĩirwo mũhonokia agereire thĩinĩ wa nda ya mũndũ wanja, thĩ ĩno ĩkĩrũĩrĩra ũthamaki wa mũtumia, thĩ ĩno ĩkĩrũĩrĩra ũthamaki wa Jesu Kristo. Maandĩko nĩ matũtarĩria wega na no tũgũcokera rĩngĩ, tondũ thĩ nĩyo yateithirie mũndũ wanja ũyũ ĩgĩathamia kanua kayo gothe, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga na nĩguo kiugaga. Nĩgetha mũndũ ũyũ wanja ndagakinyĩrwo nĩ kĩguũ gĩkĩ kĩa maĩ, mũndũ ũyũ wanja ndagakinyĩrwo nĩ ũru ũyũ ndamathia ĩno ĩnaguo wa kũnina rũciaro rũrũ na maĩ. No hĩndĩ ya Nuhu Ngai nĩehĩtĩte akiuga ndakanina mũndũ na maĩ, ndakanina thĩ na maĩ. Mwathani arogocwo. Na agĩkĩrĩra Nuhu rũri rũnene mũno matu-inĩ rũrĩa twĩtaga mũkũnga mbura. Ariũ na arĩ ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu ũmenye we nĩwe wĩtĩaga, tondũ wĩ rũciaro rwa mũndũ wanja ũyũ, wĩ rũciaro rwa mũndũ wanja ũgitĩrĩtwo, wĩ rũciaro rwa mũndũ wanja ũrũmbũĩtio, nginya rũciaro rwa mũndũ wanja ũtarekereirio kĩguũ-inĩ kĩa maĩ moimĩte kanua-inĩ ka ndamathia. Tondũ ndamathia tiyo ĩna hinya wa kũnina mũndũ wanja na maĩ, ndamathia tiyo ĩna ũhoti wa kũnina mũndũ wanja na maĩ, kana rũciaro rwa mũndũ wanja na maĩ. Rũciaro rwa mũndũ wanja rũninagwo na maĩ nĩ araika Ngai. Ũguo Caitani ndarĩ handũ arokĩra na ndarĩ na ũhoti. Na nĩkĩo mũndũ wanja ũyũ aheirwo mathagu ma kũmbũka, na akĩheo handũ ha gũthiĩ kũhurũka, na akĩheo handũ ha kwĩhitha. Na Caitani ũndũ ũcio ndũmũkenagia. Na harĩa twĩhithaga mũno nĩ ha? Nĩ harĩa mũrũ wa Ngai arĩ. Kwĩhitha gwitũ nĩ harĩa thakame ĩitĩkĩire mũtharaba-inĩ. Kwĩhitha gwitũ nĩ harĩ kiugo kĩa Ngai harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ũguo thĩna ũririkane nĩyo yatũkire. Maĩ marĩa mothe merekagĩrio harĩ mũndũ wanja ũyũ makĩmerio nĩ thĩ nĩgetha ĩthaitĩre rũciaro rwa mũndũ wanja. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere thĩinĩ wa kamũraini ga 16 hĩndĩ ĩngĩ. Nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wanja, thĩ rĩ ĩgĩathamia kanua kayo. Ũguo nĩ mbara nditũ mũno, na mbara ĩno ĩtangĩteithanio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ithuĩ tũtingĩtoria, ona tũtingĩthĩgĩrĩria gũtoria. No nĩ Caitani agera mwena ũyũ, Ngai akarũgama na agakwĩra tiga gwĩtigĩra, nĩ niĩ ngũtorania mbara ĩno. Mwathani arogocwo. Atĩ nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wanja, ĩgĩteithia mũndũ wanja, thĩ rĩ ĩgĩathamia kanua kayo. Ũguo thĩ nĩ ĩrĩ kanua. Yathamirie kanua kayo nĩkĩ? Ĩkĩmeria rũĩ rũu rwa bũrũri nĩ ndamathia kanua kayo. Ndamathia yecirĩtie nĩ yohĩga mũno, Caitani ecirĩtie nĩ yohĩga mũno, atĩ no anine rũciaro rũrũ rwa mũndũ wanja ũyũ na maĩ. No agĩkorwo kĩambĩrĩria hĩndĩ ya Nuhu, Caitani nĩ ariganĩirwo atĩ Ngai nĩoigĩte ndakanina andũ na kĩguũ. Na arĩa mathiraga ũkoragwo arĩ ũrutani wa Ngai na ũkoragwo arĩ ũremi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue marakara ma ndamathia nayo rĩu mahana atĩa. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 17, nayo ndamathia ĩkĩya kũrakarĩra mũndũ wanja ũcio mũno. Ndamathia ĩkĩrakarĩra mũndũ wanja ũcio mũno. Ndiũĩ tũkũnyita atĩa na tũgũtaũkwo atĩa, tondũ ndĩrenda kwaria maũndũ maritũ mũno, ndĩrenda kwaria ũndũ mũhũthũ ũrĩa tũkũnyita. Mũndũ wanja ũyũ nĩ arakarĩrwo nĩ ndamathia. No marakara manene ma ndamathia maroima kũ? Gũkorwo mũndũ wanja ũyũ nĩwe wakua ihu rĩa gũciara mwana wa kahĩĩ ũrĩa woka gũkũra kĩrĩndĩ. Na haha ũririkane arĩa marĩ igũrũ rĩrĩa monire Caitani nĩ aharũrũkio na Caitani nĩ arehwo thĩ, matirĩ kĩndũ kĩngĩ macaĩire. Matiacaĩire irio cia kũrĩa, matiacaĩire marigũ, matiacaĩire marenge, matiacaĩire mbũri kana ng'ombe, macaĩire rũciaro rwa mũndũ wanja. Na tũmwĩte ũguo tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩramwĩta. Harĩa gwĩtwo mũndũ mũka tũkamwĩta mũndũ mũka, no Gĩkũyũ tugaga mũndũ mũka. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩacaĩire rũciaro rwa ariũ na aarĩ a ithe wao, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ moigire atĩrĩrĩ, kũrĩa thĩ rĩ nĩ kwagĩa na haro, tondũ mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio, Ũguo igũrũ nĩ rĩacaĩire mũndũ, nake Caitani nĩ kũigua araigua ũũru nĩ mũndũ mũka ũyũ ũkuĩte kĩhonia gĩa thĩ, kĩhonia kĩa ruo, kĩhonia kĩa maithori. Mũndũ ũyũ kĩhonia gĩa thĩ nũ? Nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na Caitani nĩ amenyaga ndangĩhota na ndangĩthĩgĩrĩria kũnina ũthamaki wa Jesu Kristo. Nĩ amenyaga ndangĩhota gũthatia kĩrĩa kĩamũrĩirwo igũrũ, gũthatia kana gũthahia kĩrĩa kĩamũrĩirwo igũrũ. Ũguo ĩkĩrakarĩra mũndũ wa nja ũyũ mũno ndamathi ĩno, na ĩkĩigua ĩturĩtwo mũno nĩ kũmenya ũyũ nĩ mũtumia egũkũ mũhuro wa riũa, ndaharũrũkio igũrũ ndamũkora, na acoka thĩinĩ wake ekĩrwo ihu rĩa Roho Mũtheru, na ihu rĩrĩ rĩa Roho Mũtheru rĩatuĩka mũndũ, na gwatuĩka nĩrĩo rĩkũhonokia thĩ ĩno yothe. Ũguo niĩ ndirĩ handũ. Na Caitani nĩ mũgeria, aharũrũkio thĩ nĩ ecirĩtie thĩ nĩ gwake na nĩ agaya thĩ, no ndagaĩte thĩ. Caitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Na nĩkĩo kuona gũkũ mũhuro wa riũa mwana ũcio wa kahĩĩ aciarwo nĩ ageririe kũmũgeria mũno rĩrĩa amenyaga ihinda rĩake rĩa gũkorwo ruo-inĩ rwa kũhatĩrĩrĩka nĩ ng'aragu nĩ ikinyu. Athire akĩmũhaicia gathũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ, akĩmwĩra thĩ ĩno yothe nĩ yakwa na ũtonga ũyũ wothe nĩ wakwa, ũngĩndurĩria nduũ ngoce nĩ ngũkũhe. Na hau nĩho andũ othe marĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No Jesu ndaigana gũthikĩrĩria mũgambo wa Caitani, tondũ nĩ amenyaga nĩ thũ ya ũhoro ũrĩa mwega. Na Jesu Kristo nĩoĩ ona ithuĩ nĩ tũmenyete Caitani nĩ thũ ya ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndamathi ĩno ĩkĩrakarĩra mũndũ wa nja ũcio, ĩkĩrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa rwatigarĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ arĩkũ mathiĩ kũrutĩrwo mbara? Arĩa ni mamenyagĩrĩra maathani na Ngai. Nĩ waigua? Ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutagĩrwo mbara, arĩa tũmenyagĩrĩra maathani na Ngai na arĩa tũmenyagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo kuona hĩndĩ ya Sadraka na Miseki, Caitani akĩrutĩra andũ aya mbara, agatigĩrĩra nĩ ahũthĩra mũthamaki amaikithia mwaki-inĩ, mwaki ũtarahoreka. Atigagĩrĩra mwaki nĩ wakiona nĩ wakana, na Caitani agatigĩrĩra nĩ wanyugutwo mwaki-inĩ. Caitani agatigĩrĩra ona waikio na maburana na kĩremba gĩaku, tondũ nĩ mbara ararutĩra rũciaro rwa mũndũ wa nja, arĩa maiguaine na Mwathani na arĩa mamenyanĩte na Ngai kũna. Ũguo mbara gũtirĩ hĩndĩ ũgũciaga, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Gũtirĩ hĩndĩ tũkwaga magerio. Bwana asifiwe sana. No gũtorania ti ithuĩ, nĩ thakame ya Gatũrũme. Gũtorania ti ithuĩ, nĩ ũira wa tũnua twitũ. Gũtorania ti ithuĩ, nĩ hinya wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue. Ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa rwatigarĩte, arĩa ni mamenyagĩrĩra maathani na Ngai na magatũũra magwatĩirie ũira wa Jesu. Ngwĩciria rĩu nĩ wahũthĩrwo na nĩ wataũkwo. Arĩa matũũraga magwatĩirie ũira wa Kristo nĩo Caitani arutagĩra mbara ona ũmũthĩ. Arĩa matũũraga mamenyereire maathani ma Ngai nĩo Caitani arutagĩra mbara ona ũmũthĩ. Arĩa matũũraga mamenyereire kiugo kĩa Ngai nĩo Caitani arutagĩra mbara ona ũmũthĩ. Arĩa magwatĩirie ũira wa Jesu, arĩa magwatĩirie ũira wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩo marutagĩrwo mbara nĩ ndamathi ĩno, na nĩo marutagĩrwo ũũru nĩ Caitani, nĩo marutagĩrwo ũũru nĩ mũcukani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ andũ aigana ũngĩririkana marutĩirwo mbara nĩ tondũ wa kũgwatĩria kiugo kĩa Ngai? Nĩ hũthagĩra Danieli mũno. Danieli nĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ waciarĩtwo nĩ mũndũ mũka, na aciarĩtwo nĩ mũndũ mũka agĩkararia uge wa Caitani, akĩamũkĩra uge wa Ngai na akĩũnyita na akĩũgwatĩria mũno. Arutwo a Jesu Kristo Nĩ makũũrirwo, magĩthambio na magĩtherio, makĩgwatĩria uge wa Ngai, makĩgwatĩria kiugo kĩa Ngai, nake Caitani akĩmarutĩra mbara. Na gĩkuũ kĩa arutwo a Jesu Kristo kĩonekaga na ũndũ wa wendi wa Ngai, ti Caitani watoranagia mbara. No mbara nĩyo ima, tondũ narĩo igũrũ nĩ rĩrenda kũmoya na matingĩgĩthiĩ o ũguo na magũrũ gũtuĩke atĩ nĩ makinya. No nginya hakorwo harĩ mbara ĩrĩa matoria. Magĩtoria mbara ya mwĩrĩ ũyũ, magĩtoria mbara ya thĩ, na njĩra ya kũgererio ikuũ-inĩ, njĩra ya kũgererio mathĩna-inĩ, njĩra ya kwamũkwo nĩ thĩ, njĩra ya gũũkĩrĩrwo nĩ athamaki, othe magĩtoranĩrio nĩ Ngai, na rĩu nĩ atorania ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Warũthĩrĩria anabii a Ngai matoranagĩrio nĩ Ngai, nĩ rũciaro rwa mũndũ wa nja. Mwathani arogocwo. Watoranĩria, warũthĩrĩria ndungata cia Ngai ciatoranagĩrio nĩ Ngai. Musa atoranĩirio nũ? Nĩ Ngai. Joshua atoranĩirio nũ? Nĩ Ngai. Rũciaro rũrũ rwa mũndũ wa nja, maandĩko maroiga arĩa magatũra magwatĩirie ũira wa Jesu marĩtoranagĩrio mũthenya barigici Caitani akĩyonagĩra. Onawe watũria ũira wa Jesu Kristo, ũira wa kanua gaku ũtoranie, ũgũtoranĩrio nĩ Jesu Kristo. Na Caitani kana ndamathia nĩ ekũruta mbara igũrũ rĩaku, na nĩ ekũruta ũru igũrũ rĩaku. Ariũ na arĩ ithe witũ, arĩa twĩkua tungatĩria mahinda maya tũtiretĩkĩra magerio, ona tũtiretĩkĩra mathĩna, tondũ tũrenda gũikara maica mega manyoroku. No tũtiraririkana njĩra ĩno nĩ njĩra ya mũtharaba, na ndamathia nĩ ĩhĩtĩte igũrũ rĩayo. Ndamathia nĩ ĩhĩtĩire rũciaro rwa mũndũ wa nja. Ndamathia nĩ ĩhĩtĩire rũciaro rwa mũtumia, rũrĩa rwetigĩra Ngai na rũrĩa rũtigarĩte ũhonokio-inĩ tondũ nĩ rũnyinyi mũno. Ngai arogũteithia ũmenye we wĩ rũciaro rwa mũtumia rũrĩa rwĩhĩtĩirwo nĩ ndamathia na rũrĩa rwĩhĩtĩirwo nĩ mũcukani, na Ngai nĩ eharĩirie gũgũtoranĩria. We wĩ matigari ma wĩra ũrĩa mwega, wĩ matigari ma ũhonokio, wĩ matigari ma wĩra wa Ngai, na Caitani no ĩrũmĩte kĩni, ndamathia no ĩrũmĩte kĩni, mũcukani no aragũcuka mũthenya na ũtukũ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũtumia wetagwo Debora thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri, ũrĩa warĩ mũnabii ũrĩa wateithagia Isiraeli. Rũrũ no rũciaro rwa matigari ma Isiraeli. Rũrũ no rũciaro rwa matigari ma andũ a Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkeire, harĩ ũrĩ ndũkeire na ndũkae kwĩnyarara, na ndũkaigue mũgambo ũyũ to ũtaragũkinyĩrĩra wega, nĩ ũragũkinyĩrĩra wega, ona nĩ ũgũcokera rĩngĩ na rĩngĩ. Ũmenye we wĩ matigari ma wĩra wa Ngai, na ũmenye we wĩ rũciaro rwa mũndũ wa nja rũrĩa rwĩhĩtĩirwo nĩ Caitani, rũrĩa rwĩhĩtĩirwo nĩ ndamathia. Ũguo nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtua matua mega, na ũmenyagĩrĩre maathani ma Ngai. Maathani ma Ngai nĩ marĩkũ marĩa tũrabatara kũmenyerera mũno? Ti maingĩ, nĩ 10. Ndũkainamĩrĩre mũhianano mwacũhie wĩ rũciaro rwa mũndũ wa nja, nĩgetha ũtoranĩrio nĩ Ngai. Ndũkainamĩrĩre mũhianano mwacũhie wĩ rũciaro rwa mũndũ wa nja, nĩgetha ũtoranĩrio nĩ Ngai. Maathani ma Ngai nĩ ũmoĩ, ta manyandĩkĩrei hau menye mothe nĩ maigana. Bwana asifiwe sana. Na ũnjĩre me ibuku-inĩ rĩrĩkũ, nĩgetha ũmenye nĩ maũndũ marĩkũ ũrerwo ũgwatĩrie. Nĩ maathani ma Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Wacokio kĩambĩrĩria, wacokio kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, ũmenyerere maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũtũre ũmenyereire kiugo kĩa Ngai. Nĩ maathani marĩkũ maya maritũ ũũ mararia ũhoro wamo nĩ kũguũrĩrio? Ti mangĩ no marĩa ũĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkanaiye, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũndũ mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũmoĩ mothe, nĩ ũĩ nginya rĩathani rĩrĩa riugaga tĩa thoguo na nyũkwa, ona nĩ ũĩ nĩ rĩa kaigana. Tĩa thoguo na nyũkwa. Nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra muoyo gũkũ thĩ. Ndĩrenda mũnyandĩkĩre maathani one, ndũkanagĩe na Ngai ũngĩ tiga niĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda mũnyandĩkĩre maathani hau, tondũ nĩmo twerwo tũrũmĩrĩre. Tareke ngũcokerera rĩngĩ. Nayo ndamathia ĩkĩya kũrakarĩra. Ũguo nĩ kũrakarĩrwo ũrakaragĩrwo nĩ Caitani, amenya nĩ ũĩ maathani. Caitani akũrakaragĩra tondũ nĩ ũĩ maathani ma Ngai. Menyerera mũthenya wa thabatũ na ũtĩe na wamũrage. Ngai witũ akũrathime. Nĩ njetereire rĩu rĩngĩ. Rĩu nĩ rĩathani rĩa kana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ rĩaria na gĩthũngũ nĩ God's child. Ndũkanoragane, ndũkanoragane. Nĩ maathani marĩkũ tũrerwo tũtĩe ariũ na arĩ ithe witũ? Tũracokio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, tũracokio thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndũkanatharanie, Ngai akũrathime. Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ, ndũkanahoe mũhianano mwacũhie. Nĩ tũthiĩte wega, maandĩkei biũ. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Ngai waku na itherũ, no rĩrĩa rĩacokerwo nĩ wega. Andĩkai mothe na macokane. Ndũkaneke atĩ, ndũkanaiye, ndũkahenanie. Nĩ ndũkanaiye. Ngai witũ akũrathime mũno. Ndũgatharanie, no rĩacokerwo rĩngĩ. Macio nĩmo maathani marĩa marakaragia ndaimono ũkĩmamenyerera. Mwathani arogocwo. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ, no njetereire. Honor your father and mother, ũguo nĩguo kũrĩ. Ngai witũ amũrathime. Ndũkanaiye, ndĩro mũrathiĩ wega. Ndũkanacumĩkĩre, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Ngai waku na itherũ, ndũkanacumĩkĩre. Ũguo nĩ mũĩ maathani. Andĩka mothe, he rĩmwe mũtigĩtie. Ndũkanethondekere mĩhianano ũmĩinamĩrĩre. Ndũkanerirĩrie indo ciene. Tĩĩa mũthenya wa thabatũ. Coveting. Tĩĩa mũthenya wa thabatũ, tĩĩa thoguo na nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ rĩathani rĩho twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo, na nĩrĩo rĩokire kuoha maathani maya mothe, rĩarĩtio ũhoro warĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Mwathani arogocwo. Rĩathani rĩrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo rĩohete, tareke hũthĩre kiugo kĩhũthũ, seal ya maathani maya rĩ ĩ thĩinĩ wa New Testament. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana, nĩ tũratwarana. Ndũkanoragane. Ndũkanoragane. Maandĩko macio mothe nĩ mũmoĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩathani rĩa love, wendo. Wendo nĩguo wohete maathani maya mothe, nĩyo seal. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩgĩa ngoro ya kwenda andũ, na ũgĩe ngoro ya gũtĩĩa andũ, na ũgĩe ngoro ya kũ-accommodate andũ, nĩ ũheagwo spirit ya kwĩnyihia, nĩ ũheagwo roho mũtheru wa kwĩnyihia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwandĩka maũndũ maingĩ. Nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Yes, maũndũ macio mothe rĩ nĩ tũmoĩ. Wende mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Haya, rĩu tũkĩrĩ thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 12 mũraini wa 17, nĩgetha tũthame thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 12. No nĩ ndĩrona nĩ harĩ reference ĩmwe kana igĩrĩ tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩthoma, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgĩtũteithia tũhotithia, tũtirĩ na mbara. Atĩ nayo ndamathia ĩkĩya kũrakarĩra mũndũ wanja ũcio mũno. Nũngĩona kĩrĩkanĩro ndũkĩroiga mũno rĩ, ndaimono yarĩ ndakaru ĩno ĩkĩrakarĩra mũndũ ũcio mũno. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa rwatigarĩte. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigarĩte, na nĩ ithuĩ tũrarutĩrwo mbara nĩ Caitani. Nĩ ithuĩ twĩho ũmũthĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara, ndũkae kwĩyaga, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No wona warũmia maathani maya 10 na ciro yamo, wendo, i wendo, tondũ wendani nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene mũno, na rĩrĩo rĩohanĩtie, nĩrĩo rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga, na nĩ kiugo ti kuma kanua-inĩ ka arutwo. Kana kuma kanua-inĩ ka nabii, nĩ kiugo kuma kanua-inĩ ka Jesu Kristo. Ĩĩ, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova na itherũ, rĩu nĩ rĩega, mangĩrĩtiga tua nĩ rĩega rĩu. Ngai witũ amũrathime mũno. Maũndũ maya mothe me meciria-inĩ manyu, na nĩ maũndũ ũĩ, nĩ maũndũ ũrutĩtwo, kana nĩ maũndũ ũgĩthomeire. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Nĩ ndona love your neighbor as you love yourself, nĩ New Testament. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndamathiĩ kĩrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno. Yamũrakarĩra nĩkĩ? Yamũrakarĩra nĩkĩ? Ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa rwatigarĩte. Arĩani, arĩani mamenyagĩrĩra maathani na Ngai. Wakorwo nĩ ũmenyagĩrĩra maathani ma Ngai, nĩ ũkoragwo wĩna Ngai mũnene, na nĩ ũkoragwo wĩna ũtorania mũnene kiugo-inĩ kĩa Ngai. Menya Caitani e wĩra-inĩ agĩgwetha nĩgetha akũnyarire. Nĩ ruo rwa ihu rĩrĩa rĩa mũndũ wa nja ũyũ, tondũ kĩrĩa gĩakuirwo nĩ mũndũ wa nja gĩokire kũmomora ũthamaki wothe wa nduma, gĩokire gũtharia mĩako yothe ya Caitani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haya, atĩ mamenyagĩrĩra maathani na Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenyerera maathani ma Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩtigĩra, ũmenyerere maathani ma Ngai. Andũ aingĩ mamenyagĩrĩra mbeca ciao, andũ aingĩ mamenyagĩrĩra gĩthomo kĩao, andũ aingĩ maramenyerera ũtonga wao. Wũi, nĩ wa gũthira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No nĩ harĩ ũhonokio ũrĩa ndĩrenda ũkorwo naguo meciria-inĩ maku, ũmenye kĩrĩa ũretha no kĩrĩthira, no wamathia ũthingu na ũtheru nĩ ũgatũũra ũkenaga tene na tene. Atĩ ũngĩkĩguna nakĩ? Ona ũngĩnengerwo thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yaku-rĩ, na thahabu na betha ciothe ituĩke ciaku-rĩ, na ũkorwo nĩ muoyo wa tene na tene-rĩ, nĩ ũguni ũrĩkũ ũngĩkorwo naguo? Nĩ kĩguni kĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩ nakĩo? Bwana asifiwe sana. No mũndũ wa gũte indo ciake nĩ tondũ wa muoyo wa gũtũũra, ũcio nĩ akarĩhwo igũrũ. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũhotanĩra. Menyagĩrĩra maathani ma Ngai, menyagĩrĩra kiugo kĩa Ngai, menyagĩrĩra uge wa Ngai. Ta rora ndungata cia Ngai cia tene, ũrĩa ciananyarirwo, arĩa manarũgama wega na arĩa manatua matua mega ma kũmenyerera maathani ma Ngai. Ta rora mũndũ ta Joseph. Joseph amenyereire maathani ma Ngai, akĩmenya nĩ harĩ rĩathani riugĩte ndũkanatharanie, akĩmenya nĩ harĩ rĩathani riugĩte ndũkanatharie, akĩmenya rĩathani rĩrĩ ngũtĩithia Ngai wakwa narĩo moko-inĩ ma mũtumia wa Potifa, na nĩ rĩathani rĩmwe, nĩ kaba njikio njera, nĩ kaba njohwo, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa no kĩrĩrurumũka, tondũ ndikwĩhia Ngai, nĩ ngũmenyera maathani ma Ngai, ndikwenda gũtwarwo nĩ kĩguũ kĩa ngoma, ndikwenda gũcario nĩ ndaimono cinyitũkie. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Na rĩrĩa aingĩririo korokoro-inĩ nĩ tondũ wa waganu ũcio aigĩrĩirwo nĩ maathani merĩ, we akĩaga kuna rĩathani rĩa Ngai, no mũtumia wa Potifa akiuna rĩathani rĩa Ngai, akĩigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. No ina rĩathani rĩa Ngai kũringana na rebu ĩrĩa rĩ, Jusufu no nginya angĩagereire thĩna-inĩ, no nginya angĩagereire ruo-inĩ, tondũ nake ageragĩra ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ wa gũtoranĩrio nĩ Ngai rũrĩrĩ-inĩ rwa Isiraeli. No ririkane Jusufu ekwa Potifa akoragwo mwena-inĩ wa kitchen, akoragwo mwena-inĩ wa kũmanĩji nyũmba ya mũnene, arĩ mũndũ mũnene. No rĩu ningĩ nĩ ũyũ na nĩ aikio korokoro-inĩ na nĩ athinĩkanio nĩ tondũ wa kĩ? Wa kwaga kuna maathani ma Ngai. Tondũ ndamathia rĩ, nĩ ĩrutĩte ũrũrũ wa kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja arĩa matuĩte matua mega na marũmu ma kũrũmia maathani ma Ngai witũ. Arutĩirwo ũrũrũ wa kuohwo, ũrũrũ wa gũikio korokoro nĩ ndamathia ĩgerete thĩinĩ wa mũndũ wa nja ũyũ wa mũthamaki. No igũrũ no rĩahotanĩire Jusufu tondũ igũrũ rĩtigũtiganagĩria. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩgũtiganĩrie, no Ngai ndagũtiganagĩria na igũrũ rĩake. Araika Ngai matigũtiganagĩria. Ũtheru wa Ngai ndũgũtiganagĩria. Na tondũ arĩ na kĩheo gĩa gũtaũra iroto, ekũrĩa korokoro-inĩ ũririkane kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ erĩ makĩrota na makĩmũtwarĩra kĩroto. Ũmwe akĩmwĩra we nĩ ũkuohorwo na ũcokio wĩra-inĩ, na wacokio wĩra-inĩ ndũgacoke kũrĩa mĩgate ya mũnene. Nĩ waigua? Nĩ kũrĩ andũ mabutagwo wĩra na makohwo nĩ ũndũ wa kũiya irio cia nene. Ndũkanaiye irio cia mũthamaki arĩa marugagĩra thamaki atakũhete, tigana nacio. Mũthamaki ona angĩũkĩra rũcinĩ akwĩre atĩrĩrĩ, ngũrĩa matumbĩ mana, bacon inya, sausage inya, mĩgate 30, ruga ũmĩige hau na ndũkanarakare ona angĩaga kũrĩa. Ndũkanaigue wĩna thĩna ũngĩkorwo wanakorwo wĩ hau ha kũrugĩra mũthamaki, ndũkanaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoe mĩgate ĩyo tondũ mũthamaki ndanarĩa wambĩrĩrie gũikia mũhuko. We no akwĩra oya ũrĩe, oya ũrĩe. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũcio ũmwe wohetwo rĩ, ahanaga tawe wanandĩkwo nyũmba-inĩ cia king, wanandĩkwo mĩkawa-inĩ mĩnene ya kũrugĩra nene, nowe mũthamaki aga kũrĩa rĩ, kana nene maga kũrĩa ũkambĩrĩria kũnegena ũkĩrĩaga. Aya nao nĩ atũrĩku, kwambĩrĩria kuoya ũkĩrĩaga na moko na ndũrĩ na nginya na gloves. Nĩ ũkũgĩa na mũtwe we. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo nĩ ũkuma na nĩ ũgũcokio riko rĩa mũthamaki rĩa gũkanda mĩgate, na wacokio kũu ũthiĩ ũtuĩke mũndũ mwĩhokeku, ti kũiya mĩtu ya ngano, ti kũiya mĩgate ya mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũngĩ nake akĩrota akĩmwĩra we thagathaga kaburi gaku ũgathikwo rũciũ nĩ ũkũragwo. Bwana asifiwe sana. Na hakĩgĩa mũira wa kũigua iroto icio igĩtaũrwo na gũkĩhinga ũguo. Mũthamaki akĩrota ũrĩa watwarirwo riko na akĩrwo ndakarĩe mĩgate ya mũthamaki. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, wandĩkwo kitchen ya mũndũ tiga gũthiĩ kũrĩra irio na kũnyuĩrĩra thubu kuo. Nĩ ũkũnyararithia Ngai waku na nĩ ũgũcambithia Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Na ndũkambĩrĩrie gwetha karatathi karĩa kanene ka yerũ, tondũ rĩu ndanakĩrĩa rĩ, na niĩ nĩ njiarĩte ndĩna ciana rĩ, ke njiarĩre rũciaro rwakwa. Wamatwarĩra kĩrumi tondũ ndũrathimĩirwo indo icio. Ona ndwĩrĩtwo ikĩre nja ya ngĩti. Bwana asifiwe sana. Ũcio wa mĩgate, ndĩmwĩtaga wa mĩgate, nĩwe ũkahonokia mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Mũthamaki akĩrota na akĩgiĩka. Ngwĩciria athiaga kũrĩa mĩgate kabu. Agiĩtwo nĩ kĩroto kũgio. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra rĩrĩa wanjohete rĩ, rĩrĩa wanjikĩtie kũrĩa korokoro na waririkana, rĩrĩa itarĩ na mĩtugo ya riko, rĩrĩa itarĩ na mĩtugo ya kitchen, rĩrĩa itarĩ na mĩtugo mĩega, ndaikagia mĩgate tũbuti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ wandathĩire gũcoka gũkũ, ndarotire akĩndaũrĩra kĩroto. Mũthamaki ona ndirĩa rĩki nĩ agĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũciaro rwa mũndũ wa nja rũtũraga rũrutĩirwo mbara nĩ ndamathia. Akĩgĩrwo na agĩũka agĩtaũrĩra mũthamaki kĩroto na agĩtuo mũnene, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Bwana asifiwe sana. Wa kũnyongwo akĩnyongwo, wa mĩgate agĩthiĩ na mbere na wĩra na akĩgĩa na mĩtugo mĩega. He hĩndĩ ĩmwe Reverend Rachel nake ma ananyonia rũgano. Kwĩ hĩndĩ andĩkĩte mũirĩtu ũmwe warĩ chef mwega mũno, no arĩ na mĩtugo mĩũru, na irio ciake nĩ ciakoragwo ciĩ thaka. Rĩu rĩmwe Reverend Rachel akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na Ngai amũhonie homa ĩna homa njũru mũno. Akĩmwĩra, akĩnjĩra tiga wone kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ mage mawĩra. Agĩkĩmũnengera kanyama agĩkaranga, arugaga ihenya ihenya. No rĩu thĩna wake, ona ndekũrũma tũnyama na gĩciko, arũmaga na guoko. Rĩu Reverend Rachel akamũrora, we Tũkũmũtua ũ haha? Mũkwenda tũhũthĩre rĩtwa rĩrĩkũ? Nũ ũkwenda gũkorwo e chef ya Reverend Rachel? Aya, tũgũgĩtua etagwo Tirisa Mũcume. We Tirisa akaruta nyama eh, na nĩ hiũ. Bwana asifiwe sana. Akaherithio nginya agĩtiga mĩtugo ĩyo, agĩkinya ndereba-inĩ ya gũthomithio. Wĩna kĩheo kĩega gĩa kũruga, na kĩheo gĩkĩ no gĩgũtware igũrũ mũno. Tirisa Mũcume, no gĩgũtware kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. No tigaga kũrĩrĩra irio riko ũguo ũrĩagĩrĩra, ĩkagĩrĩra gathani tondũ ndũrorio nĩ mũndũ, ũkana gacoca ũkarĩa kahora ũikarĩte thĩ. Rĩu agĩthiaga ahaikia nyama riko, nake reverend akama ng'ania Tirisa Mũcume tondũ ndarenda amenyeke nĩ ararĩa. Rĩu nĩ kĩoho gĩa kĩ? Githĩ ũcio ti mũndũ ta ũcio wohetwo kũrĩa kwa mũthamaki nĩ ũndũ wa kũrĩa mĩgate ya mũthamaki? Bwana asifiwe sana. Akoya ĩngĩ no akamba akaiga. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ wona ndania harĩa irĩ? Ĩĩ. Agacoka ho akonwo nĩ oya ng'ania Tirisa. Ekire ũguo maita ta mana, no ndaramenya atĩrĩrĩ gĩtonga gĩake nĩ kĩramuona. No na Reverend Rachel nĩ mũrũrũ tondũ nĩ journalist, ũguo no wone ta ataraciria, no ta atarakuona, na wĩcirie ndarakuona, no nĩ arakuona. Mwathani arogocwo mũno. Akĩherithĩka mũno nginya akĩmũikaria thĩ akĩmwĩra ũguo tiguo gũthiaga. Na amũragia ciũria bani na agacokia, nĩ wekĩra irio cumbĩ? Ĩĩ nĩ ndekĩra. Na ngwĩciria hau anga nĩho hakinyire andũ magĩtuĩka makage open kitchen, ũrona nginya ũrĩa mũndũ areka kũrĩa riko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akarũma rĩngĩ agathiĩ nyeni-inĩ, na nyeni nĩguo ciĩ hiũ ci njũru, ona ĩkũrũma ũguo na gĩciko. Ng'ania nĩ wekĩra nyeni icio maguta maingĩ? Agathiĩ gũcitua dustbin-inĩ. Ũguo nĩguo ngĩona nĩkĩo gĩatũmĩte mwanake ũcio ohwo, nĩ mĩtugo ta ĩyo. Ndangĩagire kuohwo, ona nĩ korwo nĩ niĩ ndarĩ ho nĩ ingĩamuohithirie. No rĩrĩ, nĩ atecekire mũno, ndarĩ kĩndũ arĩire na thayũ, ndarĩ kĩndũ arĩire na gĩkeno. Rĩu agĩcoka agĩikario thĩ nĩ Reverend, akĩmwĩra ndirĩ ũndũ itekuonaga, no ngwendaga gũkũruta atĩrĩrĩ, tondũ kĩheo gĩkĩ gĩaku no gĩkũhingũrĩre njĩra rĩ, na no ũthiĩ kũndũ kũraihu mũno rĩ, oya coca, oya gathani, ũgekĩra tũirio twaku ũkĩrora cumbĩ. No ũcio na ti ta cumbĩ aroraga, ĩtanjĩra mũndũ ũrarora cumbĩ na nyama kuota, ĩ ũcio no atũthĩnie mwathani. Tũnyeni tũtũ twa kienyeji na nĩguo nĩtũikagĩria ritho haraihu, akagaya na nuthu na atĩ nĩ cumbĩ ararora, na no arĩrĩa mwaikara metha-inĩ. Ũcio nake arĩ matata, ona tondũ mũrakiuga andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩkĩo gĩatũmĩte ona ũcio warĩ kwa mũthamaki oho, tondũ nĩarĩagĩra mĩgate ya mũthamaki riko, no akĩoherwo tondũ irio cia nda mũndũ ndacirithagĩrio. Bwana asifiwe sana. Irio cia nda ndũngĩcirithĩrio mũno. Ũguo nĩ wega kũgĩaga na mĩtugo harĩa hothe ũraruta wĩra, ona harĩa hothe wandĩkĩtwo, nĩ wega kũgĩa na mĩtugo mĩega na ũgatuĩka marũa mega megũthomeka. Rĩu ũcio mũirĩtu oimire ona kũhĩa gũkũ, kũhĩa gũkũ, na nyama ciothe araikia dustbin-inĩ, nyeni aracithũrĩra dustbin-inĩ. Ngĩrigwo atĩrĩ, rĩu korwo nĩ iria egũkundĩte rĩ, angĩeka atĩa? Ithe ti ũkameria iria rĩu rĩhiũ, rĩu kahĩũ kahĩũ. Okorwo ndũrĩ wamenya nĩkĩo mwanake ũcio ohetwo ũguo, angĩkorwo wanandĩkwo kwa nene kana gwa thamaki, ndũkanarĩrĩre irio riko. Ona warĩa, rĩa na mũtugo mwega, na ũrĩe na ihinda, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Mwathani arogocwo mũno. Na no arũmĩte nginya ngima hiũ biũ na nyeni na ngima ĩyo nĩ ũgarũrire. Niĩ ndingĩenda ũgĩ ta ũrĩa mũtumia ũcio wakwa akoragwo naguo, no akũherithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũgocithie Ngai namo. Jusufu, ririkana, aciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja, na rũciaro rũrũ rwa mũndũ wa nja nĩruo Caitani ararutĩra mbara, nĩruo Caitani ararutĩra ũkari, na nĩ arakario nĩruo. Ũguo arenda gũtigĩrĩra nĩ ahatĩrĩria rũciaro rũrũ, nĩ ageria kũrũnina na kĩguũ kĩa maĩ, nĩ rwarema, tondũ ndarĩ na ũhoti. Caitani ndarĩ na ũhoti wa kũraga mũndũ ona ũmwe na maĩ. Caitani ndarĩ na ũhoti. Caitani ndarĩ na ũhoti wa kũraga mũndũ ona ũmwe na rũhuho. Araika nĩo mahetwo hinya na wathani nĩ Ngai wa mbara icio. No Caitani eciragia nĩ ekũhota gwĩkĩra maĩ mothe thĩinĩ wa nda yake, athiĩ amatuĩre mbere ya mũndũ wa nja ũcio athererio nĩ maĩ macio. No igũrũ narĩo rĩgĩatũra thĩ, thĩ ĩgĩatũka ĩkĩmeria maĩ macio. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa marakara marĩa Caitani arĩ namo, atũraga ona ũmũthĩ ũyũ ateng'eranagia na rũciaro rwa mũndũ wa nja. Mwathani arogocwo. No nĩ arĩkũ aya ateng'eranagia nao? Nĩ arĩani mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, nĩ arĩa mamenyagĩrĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ arĩa mamenyagĩrĩra uge wa Ngai, nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na nĩ arĩa metĩkagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, makaga gwĩtĩkia Ngai ĩngĩ. Maathani maya ma Ngai mamenyagĩrĩrei, no ũmenye nĩmo makũrutagĩra mbara kũrĩ ndaimono. Nawe ndũkanetigĩre na ndũkanaigue thĩna, tondũ igũrũ rĩkoragwo rĩetereire ũrutĩrwo mbara nĩ Caitani rĩgũtoranĩrie. Guoya ũyũ nĩguo andũ makoragwo naguo, tondũ andũ metigĩrĩte mbara cia Caitani gũkĩra mbara cia Ngai. Na nĩ wega gwĩtigĩra, kũmenya gwĩtigĩra Ngai na kũmenya Ngai nĩwe ũtoranagia mbara ciothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jusufu agĩtoranĩrio na njĩra ĩyo, Danieli agĩtoranĩrio na njĩra ĩrĩa atoranĩirio nayo, Sadraka na Mishaki magĩtoranĩrio na njĩra iria matoranĩirio nacio, rũciaro rwa Isiraeli rũkĩrutĩrwo mbara nĩ ndaimono, Musa agĩtoranĩrio mbara nĩ Ngai, akĩhũthĩka gũkũra ciana cia Isiraeli moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ ndĩho, ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ nĩwe wĩho, na nĩwe igũrũ rĩharĩirie kũhotanĩra na ndũroneka. Roho wa guoya nĩguo Caitani ambĩte gũita thĩ, na roho wa guoya nĩguo Caitani ambĩte kũguoyohia ahunjia naguo. Ndungata cia Ngai ciambĩte kũhũrwo na roho wa guoya, nĩkĩo ũrona matingiumĩra na matingĩaria na matingiuga, tondũ wa roho wa guoya. Na nĩkĩo twĩragwo guoya nĩ iherithia. Na marakara maya ma ndamathia matigakũmakie, ona yoka ĩhororere maĩ mothe nda-inĩ yayo ĩkĩenda gũkũhũra na maĩ macio nĩgetha ũthererio, thĩ ĩgatũka, maĩ makamerio nĩ thĩ, tondũ we ũratoranĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩgĩciria nĩ yarĩkia wĩra ndamathi ĩno through kwambithia Jesu mũrũ wa Ngai mũtharaba-inĩ, no agĩkorwo nake nĩ wĩra arĩkia ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ithe Ngai oke arute. Mwathani arogocwo. Nĩ mwoiga wega Firauni. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere kamũraini ga 16 na 17 nĩgetha ũnyite wega. Nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja, thĩ rĩ, nĩwaigua, thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja, tondũ nĩ yamenyire mũndũ wa nja ũyũ e haha nĩ ũndũ witũ, atũkũũre ũkombo-inĩ. Ihu rĩrĩa akuĩte nĩ rĩa gũtũkũũra ũkombo-inĩ wa njukũ, ũkombo-inĩ wa njukũ cia mũcukani. Mũndũ wa nja ũyũ ihu rĩrĩa akuĩte nĩ rĩa gũtũkũũra kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, kĩa mũcukani, gĩa Caitani. Ũguo thĩ ĩkĩmenya ithuĩ nĩ kũhonokia tũkũhonokia mũndũ wa nja ũyũ, nĩ kũhonokia tũkũhonokia mũtumia ũyũ, tondũ okĩte nĩ ũndũ witũ. Igũrũ narĩo rĩgĩatha thĩ, thĩ nayo ĩgĩatũka, maĩ macio makĩhorokera hau. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Menya nĩ ũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai, ndũgetigĩre. Mbere ya thamaki nĩ ũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Mbere ya andũ arĩa marĩ igweta nĩ ũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Mbere ya andũ arĩa marĩ ũru nawe, ona arĩa maragia ciugo njũru igũrũ rĩaku na arĩa makũrumaga, nĩ ũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Menya nĩ ũhotanagĩrwo nĩ igũrũ nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra mathani ikũmi ma Ngai na kwenda Ngai na kũgwatĩria kiugo gĩake na kũgwatĩria ũira ũrĩa wĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ nayo thĩ ĩgĩteithia, hau ũnyite mũno, thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Thĩ-rĩ, ĩgĩathamia kanua kayo, ĩkĩmeria rũũĩ rũu rwabororirwo nĩ ndamathia kanua kayo. Ũreciria nĩ gĩconoko kĩhana atĩa? Mĩtego ĩrĩa mũndũ wa Ngai aigagĩrwo nĩ mĩtego mĩingĩ, no Ngai nĩ akũhotanagĩra. Mĩtego ĩrĩa ũigagĩrwo nĩ mĩingĩ, mĩario ĩrĩa yaragio mĩũru igũrũ rĩaku nĩ mĩingĩ, no Ngai nĩ akũhotanagĩra. Na ndũkanamakio nĩ kĩrumi gĩtarĩ kĩene, ndũkanamakio nĩ kĩrumi gĩtarĩ kĩguni. Kĩrumi gĩothe gĩkonfamagwo nĩ Ngai, na kĩngĩkonfamwo nĩ Ngai angĩkorwo nĩ ũhĩtanĩtie na mũkũmbi, angĩkorwo nĩ wĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu na ũndũ wa ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Tĩĩa mathani ma Ngai, tĩĩa kiugo kĩa Ngai, na ũikare ũgwatĩirie ũira wa Jesu Kristo. Igũrũ nĩ rĩgũkũrũĩrĩra. Ũikare ũgwatĩirie kiugo kĩa mũthamaki wa athamaki, ti athamaki a thĩ. Athamaki a thĩ tigana nao, anene a thĩ tigana nao. Nĩ mũthamaki wa athamaki ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ aingĩ meriragĩria gwĩtanio na athamaki a thĩ arĩa igweta rĩao rĩthiraga. No niĩ ngwĩrirĩria ũira wa gwĩtanio na mũthamaki wa athamaki na ũira wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ndathengaga riri-inĩ, ndathengaga ũthingu-inĩ, ndathengaga ũtheru-inĩ, ũcio nĩwe ngũtũira, ngũtũũra ngwatĩirie ũira wake. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũũra ũgwatĩirie ũira wa Jesu Kristo. Tũũra ũgwatĩirie kiugo kĩa Ngai. Na ũmenye thĩ ĩrĩa thamagia kanua ĩkameria ũru wothe ũrĩa ũrerekerio harĩ guo nĩ tondũ wa ũira wa Kristo. Githĩ nduona Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki ũkĩagithio hinya? Mwaki thĩ ĩkĩmenya ndũgũtũcinĩra ũthingu witũ. Igũrũ rĩkĩmenya ndũgũcina ũthingu witũ. Igũrũ rĩgĩatha thĩ, agithiai mwaki ũcio hinya na mũhingũre maitho ma mũthamaki. Mũhingũre maitho ma mũthamaki one ũrĩa ũrĩ ũhoti, ũrĩa warutĩirwo mbara nĩ ndamathia e thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio akĩgitĩra kĩrĩa gĩ gĩake, tondũ mena ũira wa Jesu Kristo. Shadraka na Meshaki na Abednego me mwaki-inĩ, Kristo akĩingĩra mwaki-inĩ ũcio, na mũthamaki maitho make makĩhingũrwo, akiuga niĩ ngũikĩtie andũ atatũ mena maburana na makanjũ mao na iremba ciao, na maburana mao marĩ ma mauthi ma uru na iremba ciao mĩtwe, no ndarũthĩrĩria ndĩrona kũrĩ mũndũ wa kana mwaki-inĩ. Aya gũkorwo hihi nĩ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩĩ nĩwe, tondũ nĩ aharũrũka kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki oke agithie mwaki ũyũ hinya, ũyũ ũtuĩte matua ma kũmeria rũciaro rwa mũndũ wa nja ũyũ, rũrũ rũtuĩte matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ igũrũ rĩathanaga na rĩkaharũrũka, ũke ũgitĩrwo. Nĩ igũrũ rĩathanaga na rĩgatũma araika, mbũtũ ya araika igeka ũkaingĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Tondũ Danieli nĩ rũciaro rwa mũtumia, nĩ rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũciaro rũrĩa rũrarutirwo wĩra nĩ ndamathia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rũrarutirwo mbara nĩ ndamathia nĩ tondũ wa ruo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa ũrũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Araika Ngai makoima igũrũ magoka makaingĩra mĩrũthi-inĩ, igũrũ rĩgatha thĩ, thĩ ĩgatha mĩrũthi. Inyuĩ mũrĩ a thĩ, mũtikorie mũndũ witũ kĩũria. Mĩrũthi ĩgatheka na ĩkanyiha, yaroraga Danieli ĩkona ahana mũrũthi wa njamba. Na kaĩ nĩ nyonaga mĩrũthi ĩyo ta yoigaga na ngoro, kaĩ mũrũthi ũyũ witũ nĩ mũthaka-ĩ, ũrarĩ kũ? Ũyũ akĩrĩ guo mũrũthi original. Ithuĩ mĩrũthi ĩno ĩngĩ nĩ shadow, ũyũ nĩguo mũrũthi original. Mũrũthi ũrarũgama na magũrũ merĩ, mũrũthi ũrambararia magũrũ maya ma mbere rĩu nĩ moko ũgeka ũguo ũkagoca Ngai, mũrũthi ũraria thiomi tũtaraigua, ũyũ nĩguo mũrũthi original. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndamathia nĩ ĩrenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja rũrũ rũtuĩte matua ma kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai. Caitani nĩ arenda kũnũha rũciaro rũrũ rwa mũndũ wa nja rũrũ rũtuĩte kanua kao ga kũrutaga ũira wa Jesu Kristo, na mararuta ũira ũyũ magwatĩirie na magatũra magwatĩirie ũira-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Caitani akaruta mbara, ndũkae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo, na we nĩwe rũciaro rũrĩa rũtigarĩte rwa mũndũ wa nja rwetereirwo rũhotanĩrwo nĩ igũrũ, nĩ tondũ nĩ ũgwatĩirie ũira wa Kristo, nĩ tondũ nĩ ũgwatĩirie ũira wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nacio na mbara cioima ndũkamake, ndũkae gwĩtigĩra, tondũ Ngai ũyũ ndegũtiganĩria, Ngai ũyũ ndarĩaga gũkũrũĩrĩra mbara. Ona ndamathia yameria maĩ mothe marĩa me maria-inĩ marĩa manene, atĩ nĩgetha ĩgũthererie na maĩ macio ya matua kana ya matahĩka, thĩ ĩno ĩgathwo, maĩ nĩ ma thĩ ti ma ndamathia, na maĩ macio no iponi itũ. Thĩ ĩgathwo, ĩgatũka ĩkamameria mothe, mũndũ wa nja akahĩtũka na rũciaro rwake. Na nĩkĩo kuona Nuhu ahonokeirio maĩ-inĩ. Rũrũ nĩ rũciaro rwa mũndũ wa nja. Nuhu nĩ rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũmwe rwa rũrĩa Caitani ehetagĩra. Ngai akĩmenya ngũrũhonokeria maĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũrutani wa ihinda ta rĩrĩ, nĩgetha ũmenye Caitani ndarĩ na hinya ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ti mwaki-inĩ nĩ kwahonokanio, nĩ kwahonokio Shadraka na Meshaki na Abednego. Ti irima-inĩ rĩa mĩrũthi Danieli nĩ ahonokio. Ti maĩ-inĩ Nuhu nĩ ahonokio. Ũguo Caitani ndarĩ hinya. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ona rĩrĩa ũkũgera njũĩ-inĩ itigakũrindania ona kana ũthererio nĩcio. Rĩrĩa ũkũgerera mwaki-inĩ ndũgacinwo nĩguo, ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkũgera njũĩ-inĩ itigakũrindania, tondũ na itiarindanirie Nuhu. Rĩrĩa ũkũgerera mwaki-inĩ ndũgacinwo nĩguo, ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ mahotanĩirwo me mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũgũikio marima-inĩ ndũkamake. Jeremia aikirio na akiumĩra, arairio ohithanĩtio na ndungu nĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Pasuri, kĩmũthĩnjĩri Ngai gĩa kũguoyohia. Nĩ wakĩona? Bwana asifiwe sana. Magori misabibu. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na tũgĩe na hinya, na tũgĩe na roho wa kwaga guoya thĩinĩ witũ. Twarĩrĩrie gospel ĩno na twarie ũhoro ũyũ ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Twarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na tũgwatĩrie maathani ma Ngai tũkĩmenyaga ithuĩ tũtirĩ a kũrũĩrĩrwo nĩ athamaki a thĩ, tũtirĩ a kũrũĩrĩrwo nĩ thirikari ya thĩ, tũrĩ a kũrũĩrĩrwo nĩ ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtoragio nĩ mbara. Na nginya ũgakũmĩrĩria atĩ ona waikio mwaki-inĩ rĩ, ndũgacinwo nĩguo. No no ũretigĩra mwaki. Ona waingĩra njũĩ-inĩ rĩ, ndũgathererio, ona nĩguo atagĩthereririo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona waikio marima-inĩ ma mĩrũthi rĩ, ndũgetigĩre, Ngai nĩekũhinga mĩrũthi ĩyo tũnua. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia mũno. Atĩ nayo ndamathia ĩkĩya kũrakarĩra mũndũ wanja ũcio mũno, ũndũ ũcio ũrangenia mũno. Ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa rwatigarĩte. Arĩani mamenyagĩrĩra maathani na Ngai. Acio mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai. Ta rora, Johana ũyũ tũrathoma ũhoro wake nĩ rũciaro rwa mũndũ wanja. Maguta megũtherũkio agaikio. Ngwĩciria hau nĩho macanji mambĩrĩirie. Magatherũkio na kĩnyũngũ kĩnene agaikio kuo, akaigua tarĩ kũhihinywo arahihinywo mũtwe. Makagithio hinya wa mwaki wa ũrugarĩ, tondũ Caitani ecirĩtie nĩ mũũgĩ mũno atĩ maguta ũcio wona twatherũkia maguta therũtherũ rĩ, tũmũikie kuo rĩ, ekũmonyoka o rĩmwe na nyama, nginya ekwambĩrĩria ndwara mwaki-inĩ, maguta-inĩ. Ũcio thubu wa Johana ũgũkorwo agĩkora bas. Kũu nĩkuo Ngai aikaraga mwaki-inĩ wa maguta makĩagithio hinya. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ũhoro ũyũ ũratũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa maguta macio magithirio hinya. Na akwĩrĩire Efeso ũyũ akiuga gendanai. Mwathani arogocwo. Na akwĩrire mũthuri mũkũrũ. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Ngamenya, oh, nĩ tũtoranagĩrio nĩ Ngai. Nĩ tũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai. No ithuĩ tũtitaũkagwo atĩ Ngai witũ ndakinyaga tene, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai witũ okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Tigai gwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Arahũkai mũhunjie kiugo kĩa Ngai. O mũndũ itũũra rĩrĩa rĩ, o mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa rĩ, arahũka ũhunjie kiugo kĩa Ngai. Aragĩria andũ erĩ kana atatũ, na ũkamera ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na ũkamera ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. We nĩwe matigari, tondũ we nĩwe ũgwatĩirie ũira wa Kristo. Ona warutĩrwo mbara ndũkamake. Rĩu andũ matikagĩe na roho wa guoya. Andũ nĩ marahũke mahunjie kiugo. Ndũkamakio nĩ arĩa moraganaga. Ndũkamakio nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Arĩa manatũruma mũthenya na ũtukũ. Nĩ thĩna waku thiĩ na mbere na kũrumana. Wanoga nĩ ũgũkoma. By the way, ndũngĩrumana wĩ toro. Ũguo kũrĩ o hĩndĩ ũrĩtigithĩria irumi. Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ atũhe hinya na ũhoti wa kũmenyerera maathani ma Ngai. Na hinya na ũhoti wa gũtũũra tũgwatĩirie ũira wa Jesu witũ. Tũũra ũgwatĩirie ũira wa Mwathani. Tũũra ũgwatĩirie ũira wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tũũra ũgwatĩirie maathani ikũmi ma Ngai. Tũũra ũmenyereire kiugo kĩa Ngai. Rekei tũtũũre tũmenyereire maathani ma Ngai. Rekei tũtũũre tũmenyereire kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, na tũtũũre tũgwatĩirie ũira ũyũ wa atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na marakara ma Caitani matigakũmakie. Mahoragio na ihoria ihũthũ mũno. Egũikara arakarĩte, egũikara atembanĩtie iromo, na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere kũrahara wega wa Jesu witũ. No tũgũthiĩ na mbere na kũruta ũira na tũige nĩ mũthamaki, na tuge nĩ mũhonokia. Thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. O ĩkĩrutaga magongona mayo, ithuĩ matiĩtũnyita. Thĩ o ĩkĩrumanaga, ithuĩ ndĩtũnyita. Mwathani arogocwo. Thĩ o ĩkĩaragia ũru, ithuĩ ndĩtũnyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ twarĩkĩrĩria wega thĩinĩ wa kũguũrĩrio chapter 12, na rĩu nĩ ndĩretĩkia mũthenya wa rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria nĩguo tũgakorwo tũkĩhingũra chapter 13 nĩgetha tũthiĩ na mbere nayo. Ĩno ũrutani wayo tondũ nĩho tũkũigua ũhoro wa namba 666 nigetha andũ matige nganja na andũ matige ngarari tũtuithanio nĩ roho mũtheru wa Ngai na twarũgama wega roho wa Ngai nĩ ekũgĩa igũrũ ritũ na nĩ egũtũruta nĩ egũtũthomithia nĩ egũtũmenyithia na tũmenye harĩa tũkinyĩte ũhoro-inĩ wa namba ya mũndũ tũmenye harĩa tũkinyĩte ũhoro-inĩ wa mark tũmenye harĩa tũrutĩtie na harĩa tũkinyĩtie na rĩu harĩa tũrorete ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga ũmenye ithirĩro ti kinyu nĩ ruo rwambĩrĩirie ta rwa kũrũmwo na ruo rũrũ nĩ rũru na nĩho maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ andũ arĩa athingu nĩ mahoe matukũ maya makuhakuhĩhio tondũ mangĩthiĩ na mbere ũrĩa mathĩrĩirio gũtirĩ mũndũ ũngĩkahonoka. Ariũ na arĩa ithe witũ, he hĩndĩ ya ruo, he hĩndĩ ya thĩna, he hĩndĩ ya kĩeha, na kwĩ hĩndĩ ya gũthikĩrĩria na kwĩ hĩndĩ ya kwaria. Ngai nĩ atũteithie na atũtoranĩrie tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter 13 thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio na nĩho andũ aingĩ mũno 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 thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe metereire, no roho mũtheru wa Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Tega matũ nĩ ũkũigua ũrĩa roho wa Ngai arera makanitha, nĩ ũkũigua ũrĩa roho wa Ngai arera andũ ake, nĩ ũkũigua ũrĩa roho wa Ngai ararĩria andũ arĩa magwatĩirie ũira wa Jesu na arĩa magwatĩirie maathani ma Jesu Kristo, na tũigue andũ mekwĩhonokia atĩa, andũ mekwĩmenya atĩa, andũ megwĩtaũkwo atĩa, andũ mekwaga atĩa kũingĩra thĩinĩ wa namba-inĩ ĩno na tũkuma atĩa thĩinĩ wa namba-inĩ ĩno, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre. Mũririkane mũthenya wa Friday nĩguo twĩna mahoya maitũ ma mweri, kĩambĩrĩria kĩa mweri, na tũgakinya tene tondũ nĩho Ngai witũ atũharĩrĩirie ũhoro-inĩ wa gũtũ usher in thĩinĩ wa wĩra-inĩ wake, tondũ nĩ mweri wa gatano mweri ithano nĩguo mweri witũ wa gũkorwo o mũndũ akĩposition wega harĩa eharĩrĩirie kũrutĩra Ngai wĩra arũgamĩte. Oho ngũririkanie andũ a kanitha witũ wa Njirũ arĩa marĩ mĩena ĩyo ya Njirũ ũguo ndĩroigire, nĩ tũgatũngana kũrĩa Njatha-inĩ mũthenya wa Sunday nĩgetha tũgĩe na kĩrĩko nawe na tũgĩe na mĩario nawe, tũranie, twĩrane, twambĩrĩrie, tũkũre. Mwathani arogocwo. Ngaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga indo ciao, kũrĩ arĩa othe mehokekaga na mbeca ciao kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ kũgerera paybill namba-inĩ itũ, tũgakena na tũkoiga Ngai akũrathime. Kũgerera account namba-inĩ o ciothe, Ngai witũ akũrathime na akũririkane. Ona arĩa mahũthagĩra thimũ ici citũ, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ira ndinahota kũingĩra hwaĩ-inĩ tondũ nĩ ĩrarengetwo nĩ andũ megwĩtwo pang, nĩ tũracereirwo nĩ kũrĩha, no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũtũrie ũira wa Kristo, na mũtũre mũgwatĩirie ũira wa Mwathani, na tũtũre tũmenyagĩrĩra maathani ma Ngai witũ nĩgetha tũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa mbeca cianyu iria mũrutaga na iria mũrutĩte ona iria mũkũruta, na mwĩhokekage na icunjĩ cia ikũmi ũrĩa ciagĩrĩire, mwĩhokekage na magongona mothe ũrĩa magĩrĩire, na ndũgacerithagĩrie mũno ũguo ũkarĩhaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani. Reke tũtũre tũmenyagĩrĩra maathani maku na tũtũre tũgwatĩirie ũira wa Jesu Kristo atĩ nĩ Mwathani wa athani, nĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ arakuire mũtharaba-inĩ na araikio mungu-inĩ na arariũka na aroiga wĩra nĩ wathira, aroima kwa ngoma na bungũro ena ũhotani mũnene. Ũyũ nĩ ũira wa atĩ Jesu nĩ mũriũku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ gũtũthura, nĩ thengio nĩ gũtwamũra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao thimũ-inĩ ici citũ, marutaga na wendo mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marutaga paybill namba-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marutaga akaunti-inĩ. Jehova marĩithio matungate no mamenyerere. Nacio indo ici reke ikũgocithie na igũtĩithie. Reke ciambararithie rĩtwa rĩaku. Reke Ngai kĩgongona kĩa marĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo igũrũ rĩa thigino ĩrĩa andũ aya maitaga. Arĩa heani nĩ ũmoĩ, arĩa erutĩri nĩ ũmoĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma matathĩkagĩra uge waku no ũmoĩ. No ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha waku kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, ũtue matua ma kũgwatĩria ũira wa Jesu Kristo, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu, na ũhotithie kũgwatĩria ũira wa Jesu Kristo atĩ nĩ ahonokanagia. Ndatua matua ma kumbũra mawĩhia na mawaganu makwa, ndahonoka, ndatigana na waganu, ndatigana na mehia, nĩgetha ngatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya mahonoka, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarĩithagia matungate na amamenyagĩrĩre nĩgetha magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai maikarie no mamenyerere, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega wa Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ndamwĩtĩria security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kuorio kwa ũhotani wa Ngai. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, na ndamũtigithũkania na iroto ciothe cia kuma kusimu, maroho mothe mbũtũ ya mũcukani ĩrĩa yambũrũrũkaga ĩteng'erete ĩrorete kũrĩ andũ a Ngai. We ndĩgũgũkinyĩrĩra, wĩ mũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndĩ mũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ngatoranĩrio nĩ thakame ya gatũrũme. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuonane rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia. God bless you. Bye bye.